Tariki 17 Januari nĩrĩo Lucy wa Maitha mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 32 arerĩkana gũthiĩ nginya mwena wa Embu mena mũrũgamĩrĩri wake kuma gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa mwena wa Kiambu Thika kĩrĩa kĩhonokagia ciana iria ciĩ mĩnyamaro-inĩ kana ũkia mũkĩrũku. Merĩkanire marĩ thabarĩ ya kĩwĩra ya gũtwara mwana ũmwe gĩkundi-inĩ kĩu thukuru. Hĩndĩ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire thikũ ithano thutha ũcio tarĩki 22 nĩ kuoneka gwa gĩcunjĩ kĩa mwĩrĩ gĩtarĩ kĩongo, moko na magũrũ rũĩ-inĩ rwa Sagana kũrĩa nyabaro ũcio wa Maitha aikirio ngono gũteithĩrĩria na ũtuĩria. Narĩo tarĩki 12 mweri mũhĩtũku wa gatatũ, maumĩrĩra ma DNA marĩa moetwo kuma kwĩ nyina makĩringana na ma wa Maitha. Na hau igoti-inĩ rĩa Thika thitango ya mwĩkũĩrwo ĩgĩcenjia orĩo kuma gũkuruhanio na mũndũ ũrĩte nginyagia gwĩkũĩrwo kũragana. No rĩa riboti yaimire 22 ya DNA atĩ nĩ mwĩrĩ nĩguo wa mũirĩtu ũcio wakwa. Na twĩhoe makanitha mathiĩ na mbere na kwarĩria andũ aitũ, tũthiĩ na mbere na kũhũrana na drugs, tondũ most of the perpetrators ya maũndũ maya makoragwo they are either andũ makoretwo morĩire bangi-inĩ kana ndawa-inĩ cia kũrebia. Na rĩu thutha wa kwaga kaimana gwa ciĩga icio ingĩ, mũhu nĩ ũcoke mũhu na ruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Wa Maitha gĩthiko igongona-inĩ rĩkũihũrĩtwo nĩ kĩeha kwao mwena wa Punda Milia Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. I always miss you calling me Big Sis. I'm not strong enough to accept you are no longer with me. Ũretwo ngĩũmĩrĩria mami wa Lucy, no ũmũthĩ nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire nĩ kũimagine kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ. Koguo thakame ya Lucy harĩa ĩrĩ na harĩa aitĩirwo no ĩrarĩra. Ciana ici tũcitungatĩte kuma ũrĩa mũnini arĩ na mĩaka 3 Derrick, na nĩwe Lucy atungatĩte agakinya haha. Wa Maitha akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, bamĩrĩ ĩno yake ĩrerĩgĩrĩra nĩ magũkorwo makĩona kĩhoto rĩrĩ cira wake ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ mwena wa Thika. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.